Thayo jaba. Thayo. Eni. Ndenda korwo kiithia mwiroreri wa Kikuyu Vibes na witambure uge witagwo atia na niki ndona ha wina mathaga no korwo gitutariria o ndagika cigana ona. Thayo uyu ni gitonga wa ndungu muithie gani wa bari ya Mwaura. Tukire guku uguo podcast launch ya gucokia ruwi mukaro nie ndi muturi nduraga mathaga na nduraga kiria mundu ekwenda mari nginya matene we no kuga ugaga tariu murona ha njikirite witagwo mutotia wa na kene njui ingi matire maigua mathaga mekuo maingi muno wenda kumenya cia mathaga ni ndio kuona ni thayo muthuri na njuri atiri ha hena indo twathaka nacio muno hindire twari cukuru na ndamenya generation ino ikorwo ndiramenya giki gitagwo kigamba mukuire iguaga ki ciegamba giki nikio kigamba ni mweka uguo eni na ha ndirakiona no gitaririe mwirori wa Kikuyu gaka ri hena kindu gitagwo garada ni weno riu wamiona gituko ni kingi ndu makonfisi garada na gituko ni kingi kimanya marugamiti o giathiaga hindi ya itaha nikio mundu ehumbaga nigetha gukimakio guo nikio kiretwo gituko tondu ni kinyamu kirahuthika utuko eni ni kindu kingi ha ungienda ukorwo gitariria mwirori wa Kikuyu nigetha akorwo akimenya ni gukiri indo ta micema ino micema ni ya kumagara ni rona ina nguniko haha uguo ni leak proof deitaga kindu unlike mucema uria wa muci wa gukigatiria karia gaka no umagaraga nako ikuire kindu nako no guku muno makiria tuturaga kiria we urenda hau niho kiiri eni na rukiuria kida mundu enda kuyuria tika haria ri wamenyire atia wi muturi ni ndamenyire ndi mutu kuma ndi munini ndagitura no ndakiambite ngagithie nditu wa gwa thitima kidogo na no uturi no riu uturi wakwa nduri githimi riu ndokire kumenya thutha-ini uhoro-ini uyu riu wa mathaga ndoka ndemenya kiunduire ri gikora ngara-ini yakwa ti thitima nie ndari ndure indo cia muthemba uyu riu ngikiambia gucituraga eni mundu angienda mathaga maya ri angikunyita atia mundu angienda mathaga maya ri no nyethe kuria Facebook kana online platforms ciothe Richman Collections Richman ena double N Richman ni njitagwo gitonga otogu ngukigwetete na ngoragwo na Ikuru no orders tutumaga nginya diaspora na guku Kenya handu ya ruma nice tariria jamba njithi cia Gikuyu ucire o kaundu ni uri ngienda kwira jamba njithi ri kwimenya ni gwa bata tondu warikia kwimenya hau niho kihumo kia maundu mothe gucoka kurungiriria koguo warikia kwimenya ri ona ni ukumenya wagiririe gukorwo gika atia kuma hau no kurungiriria maundu makeiga ni thayo muthuri thayo tuyamwe muno thengia muno no akigwa guku ucetagwo muturi na thiini wa Gikuyu aturire gutura maturaga na no akiona ena taranda ya indo nyingi muno no akigwa mufollow haria social medias yake no ukorwo ugitia kanyamo kau ugikorwo ukienda ekwa getokera Joabugo.